Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ, tũgĩthiĩ na mbere twarĩkia kũmuramura magathĩti, rĩu tũrenda tũthiĩ thũgũrĩ-inĩ na twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre. Kahinda ka ndagĩka 30 ciũkĩte tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mũgũnda kana mĩgũnda ĩgwĩtwo Nova Prime. Na Nova Prime nĩ moka gũtwĩra kũndũ tarĩ twathiĩ, itarĩ ndaigua ndwarĩte mũndũ, kũndũ gĩtagwo Kikuyu, kũndũ gĩtagwo Thigio. Andũ a Thigio geithĩkai, kuma harĩa Rwambũri wambatie ũguo nginya ũhĩtũke harĩa kũndũ njiguaga gũgĩtwo Nairobi Ndogo, ũthiĩ wambatĩte ũguo ũhĩtũke Kamangũ nginya ũkinye handũ hetagwo Thigio. Andũ acio nĩ mekũmenya matũra mau, na nĩ tũkũmenyithio matũra mau na nĩkĩ kĩratũma gũkorwo nĩkuo kũrakũra na ihenya mũno na njĩra nene mũno, na nĩkĩ kĩratũma andũ mende gũthiĩ kũigithia kuo. Thĩinĩ wa studio ndĩna CEO wa kambuni ĩno ya Nova Prime, etagwo Anthony Muya, tũkũigua nginya ũrĩa akĩaragia, na twĩna manager wao gwĩtwo Kamau. Ũcio nĩ egũtwĩra, tondũ nĩwe ũĩ matũra mau ma mwena ũcio wa Gĩkũyũ wega, nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa mothe makĩhana. Kenya ambĩrĩrie na CEO, kũhana atĩa my brother? Ndirĩ na ũru. Yes. Nĩ gĩkeno mũno njũkĩte gũkũ kwanyu. Yes. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũhe kanya gaka gũka kũmũmenyithia kĩrĩa twĩ nakĩo, koguo ndĩ mũndũ delighted. Karibu sana, mwaka nĩ mũrarũgirie ro wega? Tũrarũgirie mwaka wega, niĩ na family yakwa na andũ a Nova Prime, na nĩ andũ mangeithi mũno, na nĩ maratwĩrorera, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũgũkũmenya makĩria, reke nyambe njigue nake mũndũ gwĩtwo Kamau. Kamau kũhana atĩa? Kwagĩrĩte mũno. Rĩu wewe wĩna mũnyaka ndigĩtinda ngĩhĩtia rĩtwa rĩaku tondũ tũtindaga na Kamau. Tũtindaga na Kamau. Yes, kũhana atĩa? Kwega biũ gũtirĩ na ũru, o toguo wega njĩtagwo Kamau. Ndũ magĩtaga Kamau wa Nova Prime, na Nova Prime nĩ kambuni, na nĩ ngenaga tondũ nĩyo ndindaga nayo. O mwaka ũgathira ndĩrĩ oro nayo, niĩ njaragia ũhoro wa mĩgũnda, ndiaragia ũhoro wa ũndũ ũngĩ. Mũndũ gwĩtwo mũrata wakwa ti Njoroge. Tũrĩ akenu mũno mũtwĩtĩte gũkũ TV ĩrĩa twendete mũno na iretwo nĩ andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũtũtwarithagia. Thengiũ mũno, na tũgakena mũno na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na mũgetĩkĩra kũigithia na ithuĩ, tondũ na rĩrĩa mũkũigithia na ithuĩ ngakĩmenya kamũcara gakwa nĩ gagakĩoneka. But anyway, na andũ a Kenya mone kũrĩa, tondũ tarĩu tũtingĩhota kũmenya kũrĩa indo ici irĩ. Inyuĩ mũthite mũgacaria indo, mũgacaria kũndũ kwĩna indo, mũgatũrehera nĩgetha mwananchi ũrĩa ũratũrera amenye. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma Mr. Kamau niĩ nyume gũkũ? No na njũkĩte ũhoro wa Kikuyu, reke nyambe menye ũhoro wa Nova Prime. Nova Prime mũkoragwo kuna nĩ kĩgatũmire wĩcire kwanjĩrĩria Nova Prime? Thengiũ, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Nova Prime tũkoragwo kũrĩa Ruiru, main office ĩkoragwo harĩa Ona petrol station, na twĩna ofici ingĩ kũndũ kũngĩ ta gũkũ Kikuyu harĩa Gĩkambura, na Rwai twĩna ofici. Na wanjũria kĩũria kĩega kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie Nova Prime, na gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria Nova Prime nĩ kaũndũ kaimanĩte na kuma hĩndĩ ndaciarirwo. Niĩ ndaciarirwo kũndũ tũtarĩ na mũgũnda. Twaciarirwo tũrĩ kũrĩa ndaciarĩirwo twarĩ andũ aingĩ. Maciarwo mwĩ ciana nyingĩ? Twaciarirwo ti ciana nyingĩ, yani mbarĩ itũ nĩ nene, no twĩ kaĩka-inĩ kamwe. Rĩu kũ-split kaĩka kau kamwe ona already nĩ karehire ngũĩ. Rĩu rĩrĩa ndakũraga nĩ ndaigaga niĩ nĩ Ngai angĩkandeithia nĩ ngathiĩ nyambĩrĩrie kanini ndona, ngathiĩ ngoya mũgũnda ngaigithia na ngahota gwatũra nĩgetha andũ arĩa angĩ mahote kuona kanyamũ. Nĩkĩo Nova Prime yambĩrĩirie. Nĩ gũ-solve thĩna wa mĩgũnda, na ndũngĩenda mũndũ ũngĩ agerere thĩna ũrĩa wagereire? Ndingĩenda mũndũ ũngĩ agerere thĩna ũrĩa ndagereire, na angĩkorwo nĩ wabuata kaũndũ kau ndaiga, koguo definitely nĩ wamenya atĩ kĩrĩa ndĩrendia nĩ gĩakwa, nĩ gĩa kambuni. Thengiũ mũno. Na ta tũhe namba, he mũndũ rĩngĩ ũrenda gũkwĩrorera acoke imagare, rĩngĩ arege gweterera nginya tũrĩrĩkia, na nĩ aigua kaũndũ kau nĩ kamũkenia atĩ kwĩna mũgũnda mwĩnaguo wĩ wanyu, agenda kwaranagĩria na inyuĩ na thimũ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Rĩu namba itũ ya thimũ nĩ 0719 120 120. Tũhũrĩre thimũ thaa ici, hena timu itũ etereire gũgũthikĩrĩria, na no ũhũre thimũ thaa ici na hote gũcokerio ciũria iria tũtekũhota gũcokia twĩ haha. Thank you very much Anthony. Reke tũthiĩ gwĩ Kamau. Kamau, ndaigua kũrĩa mũgĩte ngumo nene mũno nĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ, na kũu nĩkuo ũhĩgĩrĩire mũno. Ta tũtarĩrie Gĩkũyũ wega nĩ ha, na mũgũnda ũyũ wa Thigio, mũndũ angĩenda kuma Nairobi atware Thigio egũthiĩ atĩa, na nĩ kĩĩ gĩkuo hihi kĩu kĩgeni kĩratũma andũ mathiĩ kuo? Project citũ kana project citũ cia kũrĩa Gĩkũyũ
ci handu hega muno tondu ci gatagate ka Limuru na Karen handu hega muno gatagate ga Karen na Limuru niho hau he Gikuyu na ndĩreciria icio mbica ta betarĩ gũkũ nĩkuo gũkũ nĩkuo kũu urona ũguo na ũkũingĩrĩra numĩte na bypass harĩa Thogoto ndaigua watarĩria wega mũno kũndũ kũu nĩ ũkũĩ ndaigua kũndũ kũu nĩ ũkũĩ harĩa Rwambũri ũingĩrĩire ũguo thiĩ Gĩkambura wambate ũkinye Rũthĩgĩtĩ Kamangũ ciĩ area ĩyo region ĩyo na thĩinĩ wa Kiambu County nĩkuo kũrĩa kũrakũra mũno area ĩrakũra mũno arĩa mekĩte survey na mageka research nĩkuo kũrakũra mũno wa mbere nĩ tondũ tĩri wa kũndũ kũu nĩ mũtune wa kerĩ nĩ scenery ya kũndũ kũu wa gatatũ nĩ rĩera rĩrĩa rĩ kũndũ kũu ona mũikarĩre wa mũgũnda mĩaragano ĩrĩa tugaga nĩ kũndũ kwega ti kũndũ gwa kwaraha nĩ kũndũ gũikarĩte wega mũno na tĩri ũcio nĩ mũtune nĩ ũyũ andũ marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũrĩa kwĩna tĩri ũrĩa twĩtaga wa cotton kana tĩri ũyũ ũngĩ awatukinya nĩ gwaka na rĩu ithuĩ mũnyakane atĩrĩrĩ ploti icio kũrĩa irĩ rĩ cina maita matatũ atĩ no commercial kenyumba nĩ kenyumba mwena ya commercial ũndũ wa kerĩ nĩ residential atugaga nĩ kwega gwa gũikara ona investment kwa gweterera atĩ gũkũre ũkendia thutha-inĩ so Gĩkũyũ mabarabara nĩ mathondeke mothe mega nginya kũu kũndũ kũu nĩ tene kũratũraga gwĩ thĩna wa maĩ Njoroge tũgacokagia harĩa hagĩrĩirwo nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgeretie mũno gũthondeka barabara kũndũ kũu na kũhe kũndũ kũu maĩ kũndũ kũu ũguo na maĩ nĩ magiaga andũ wa kerĩ na wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ wamenya nĩ ndagĩka 8 gũthiĩ nginya station ya SGR ĩrĩa ĩtagwo ya Nachu uguo ni handu hakuhe muno na ni hakirona andu othe hakiri ciao irarora mwena ucio wa Gikuyu ni undu wa uria kundu kuu kuhana wajira kuma mugunda nginya haria ramio ere yaku ya Mutarakwa ni kilomita cigana kana ni handu haigana atia ni handu ha ndagika 5 iyo ni phase K iyo ni phase 1 tabitikare ha phase 1 ni muredia atia phase 1 turedia 1.1 kana milioni 1 na ngiri 101 igo niguo turamiedia jihoruka wega biu na ndio to provided nginya barabara ni freehold kana ni leasehold ni freehold read title iria Njoroge uroka tugakunengera ugathii ugeka search ugakora ni ito toria CEO witu oiga director witu oiga twendagia kiria gigitu ugo ti mugunda wena ni witu ugo turakunengera title iria guthii gwika search ya mugunda ucio bana CEO mugunda wa phase 1 ukoretwo gwikatia kuria kundu ta Kikuyu andu maroka makauga atia wa mbere undu ingiuga ni ati kundu guku ni gukuru ti ati ni kundu kuria uguthie weterere guku ni uthie wanjiririe gwaka koguo andu ni makoretwo makiuga nikio uraigwa andu makiuga Kikuyu ni thaici nio kundu kuria andu marorera muno thaici koguo project ino ya phase 1 ni ready to build ni ukeuge kana ni commercial wambiririe kana ni residential wambiririe ndiona kwina indo ndiona nginya kwina mathukuru kwina makanitha kwina thitima na kwina maĩ mau ni maundu mekũ yes actually it is Kiriri shopping center Kiriri shopping center yes town ni thiini 5 minutes kuma farano ya Thogoto gutonya Gikambura yes kundu kuu riera ria kuu nĩndaigua gweta horo wa riera ithu andu makiuga na hau rugongo heheho mwena wa Limuru na ori uraikũrũka gwathi gũkĩgĩaga ũrugarĩ ũcio nĩ horo wa ma nĩ riera rĩa gatagatĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩikara na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtũra kũndũ kũu nĩkĩo ndĩrakũra nĩ riera rĩa gatagatĩ-inĩ gũtirĩ heho na gũtirĩ ũrugarĩ ũguo mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtangĩikara kũndũ kũu bwana Njoroge neighbors na neighborhood ndĩrecokire kũmenya andũ nginya nĩ mamakaga ndĩraikara nĩ andũ mahana atia ndutige ũrwetwara kũu gũthiĩ kũu andũ morĩire kũu ndarika hĩndĩ ndarĩ wabici mũthũngũ mwaroka ana ranjũragia atĩrĩrĩ and where is that Kikuyu I'm hearing kanigago ati araigua kũu tondu andu nĩ morĩa kũndũ kũu na nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe atĩrĩrĩ kwĩna kũndũ kwa expansion ti kũndũ localized atia kũndũ andũ manyitanĩte nĩ kũndũ kwĩna kwa mĩeremano kwĩna warie kwĩna warie riu ndona uranyenderia 1.1 million na niwona ni hindi turakorwo twarikia January gutire kaundu hihi rimwe nako hika mundu murimi munini riu ri kimurihire kana kindu ta kiu ithuĩ tuconsiderate mundu wothe tuconsiderate mundu wothe tondu ona tiga kũgweta ũhoro wa 1.1 we wona wagia na bata uka twaranĩrie wona gwa gũkenia matũtingĩriganwo
wagatwarane kahora uri ohana mundu wothe ni accommodated. Koguo ino ni pricing njega ya itura riu Pio. Na mundu ange ndona hena installment mundu no ari hena meri 3 no ari hena mwaka ni tagwa ati na tutirora kundu kuu muno oro wigie kuriha na mwaka kana kuriha na mieri igana ona ithuĩ twendaga uke tuikare thi twaranirie uri ohana niguo tuguthie eka nduka makia bona CEO ati ndarikia kuriha ni ukunjakira rugiri ona ti warĩkia kũgũra Mr. Githinji ona ti warĩkia kũgũra nĩ wanjĩrĩria nĩ waigĩrĩra deposit ĩrĩa ũkũigĩrĩra tũgagwĩkĩra free fencing hau fencing ya ihana atia fencing ĩrĩa twagĩkĩrĩra fencing ĩrĩa ĩkĩrĩtwo na thitima yes ya itingi o ti ya ihiga ngwe ni ya ihiga ni tondu ni tempro ni guka wake yaku no no amenya ni haku na ni wanjirigira no amenya ni haku na yes na ndona nginya nyamu ino yanyu ina gate ina gate phase 1 ni twikirite gate phase 2 ukirora hau thutha ni tugo phase 2 phase 1 ni twikirite gate already aya makite nyumba ici ndiona guku ni mumendeirie avana acio already ino ni neighborhood me hau koguo ndogothie kuria nyona ringi andu mamatwaragwo ukona gutire nginya neighbor no mwe guku tiguteo guku ni gucererwo cereirwo yes na bwana kama ndirona makanitha ma PEFA PCA Goirobi na Ndigo-ini gutire kanitha gutari makanitha mothe ona nginya muthigiti nduri haraihu uguo mundu wothe ni accommodated mathukuru mekuo kwina thukuru ta Uthiru Genesis maina branch hau uguo tutogwe hakoragwo ha Uthiru mathukuru manene na ndona atiriri handu ha gutinda ngiamba guthii ofisi ya Ruiru na hahe ndona mwina ofisi kumwe na haria Gikambura wahituka Gikambura hanini ri ni ukwimina twi barabara-ini handu hega muno ironeka ya Nova Prime turiganitie na andu metagwo Jebta Engineers twi hau ni ugutukora wahituka Gikambura tana kinya Nairobi dogo ngiraigua ni we kundu ku Nairobi dogo ni ugutukora kanjira atiriri riu ukwenda gutuhe namba ino ya gwaku ya Kikuyu kana tuikare na ria ya namba no yo wahura yo twaheo ni CEO witu 0719 120 120 ni uteithitio iyo ni phase 1 ire murendia 1.1 million 1.1 million na mundu no ari hena installment na ari ha deposit ya gakiro ruthingo yes na ne jawe othe ni tuirigite na thitima mai me on site thitima hau kila kitu ni tuthie riu phase 2 yeah phase 2 CEO ndukembe tuhutirie CEO nigetha uria coke ataririe wega biu okay phase 2 twaire phase 2 ndu wa mundu utarahota gukinya bei ya phase 1 tondu difference ya phase 2 na phase 1 ni distance kuma kwi tarmac phase 1 distance ni 1.3 km 1.3 ni takuga ni ta dakika imwe yani handu hakuhi hau yes ni ta dakika imwe no phase 2 ni 1.8 ni kuga ni ta dakika irorete igiri riu na phase 2 turakwenderia na bei ya 920 Now discounted. Neo ni discounted. No umuthi by the way, umuthi ni tukugite umuthi twina offer. Twina offer de todo it is ni turara turete Valentine. Turameta Valentine's offer. Na Valentine's offer turaiga atiriri. Woka waigirira na ithui. Valentine ni tugusotete. Todo tugukuhe adina for 2. Na ni tugukuhe cashback ya 5,000 na oho nitukoragwo na hudi nitukoragwo na hudi thaka muno mundu wothe waigithia na ithui tari kwina kaheho kwina kaheho ini mundu wothe aigithia na ithui tukamuhe hoodies. Haya iria nicio mbica ndenda wikare oho we tutaragiria mundu gwitwo CEO we ni urona wega haria guko nikuo kuye kuo ni kundu nginya mundu angirima ni kundu mundu nginya angirima yes tata riu hane ho mugunda uri hane ho mugunda uri yes na nirona mathukuru meho yes na ndona nginya wina Valentine special eho na no akiona rami ni weyo iyo niyo timu itu
timu nĩ nene tatariria mbica cio kũringana ngocio na no gũciroragĩra bwana Mr. Kamau nĩ ngũciroragĩra phase 2 ũtoguo director wakwa oiga nĩ mũgũnda mwega mũno mũgũnda mwaraganu wega mũinamu wega mũno ũitĩte maĩ tũcigaĩte ciĩ either of an acre nĩ red soil mũgũnda ũcio ndũrĩ kĩndũ ũregete kũrĩma gwaka maũndũ mothe mũgũnda ũcio ũtoguo waona bwana Njoroge nĩ atĩ nĩ mũgũnda mwega wĩrũgamĩte tũkawĩriga na thitima tũkagucia maĩ nginya oro hau mũgũnda-inĩ tũgathondeka barabara ya thĩiniĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩtie no ũke tu na ithuĩ twĩkaga ũguo tũneanaga vacant possession nĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ wona waigĩrĩra mbeca ciaku nini rĩ no wambĩrĩrie kũdevelop plot yaku no wambĩrĩrie kũhanda mĩtĩ no wambĩrĩrie kwenja kĩoro gwaka na kĩ na ndona nginya hena police station ĩ hau ni police station ĩ hau ĩtagwo kĩrĩrĩ police post ĩ hau ũguo ũgitĩri kũu wĩ sawa haya ndona thukuru iretwo Uthiru Genesis ici nicio andũ aingĩ nĩ mendaga kũigua mwana wake gũthiĩ thukuru nĩ thukuru cia bata mũno gwĩtagwo Aure he cukuru hau ĩgwĩtwo Uthiru Genesis kĩrĩrĩ nĩguo hakanĩte kĩrĩrĩ primary ya public ihakanĩte o hau ũguo Nyunjũrĩ na project ĩyo ũguo kũndũ mũndũ angiuga atĩ ngũthiĩ ciana ciakwa ngũtwara kũ ngũthomithĩria kũ gũtirĩ nĩ mwĩrore witũ ũtokĩte one gwa gũikara na Gĩkũyũ in general nĩ Kiambu County na ti kũndũ kũingĩ ũngĩona mũgũnda Kiambu County kũrĩa na ndĩraiguire gũkĩrwo nĩguo tianga kwaca na mbei ĩyo na tondũ kĩndũ kĩmwe kĩngenagia mũno director witũ toguo atarĩria kĩoneki gĩake gĩa kũgĩa na kambuni mũno na ti kũmĩki mbeca ta kũmenya na kũharĩra atĩ mũndũ wothe nĩ agĩa na mũgũnda wake na nĩ angenagia mũno nĩ angenetie mũno tondũ nĩ akoretwo nginya gũcokia kũrĩ community tugakorwo atĩ nĩ tũrĩ na foundation atĩ mũndũ agũra na ithuĩ kĩrĩa kĩngĩoneka nĩ kĩracoka gwĩ community na nĩ ya area ĩyo kũu ona gũthiĩ nginya na nja he kaũndũ kangĩ ndacoka ndona ũyũ ũrendia atĩa ũyũ mũrawendia atĩa wa kũndũ gwĩtwo Thigio phase 2 phase 2 tũrawendia na ofa ya 920 na nĩyo watwĩra ĩna nginya tũnjoherera tũngĩ hena tũnjoherera tũroka hau tondũ nĩ ũkũheo cashback warĩha between today na mweri 14 nĩ ũkũgĩa na cashback ya 5,000 na oho nĩ ũkũgĩa na dinner for 2 tondũ twerekeire Valentine na umenye family thikũ ici tũrarora family mũno na mũndũ akinyaga mweri 14 ũkorio nĩ atĩa rĩu tũgũkorwo tũgũcotete a dinner for 2 na kwĩna nginya roses mahũa tondũ ta tũu arabu nĩ tũgũkũhe hoodie iria cia Nova Prime ciandĩkĩtwo Nova Prime. Thank you. Yes. Ndĩreciria gũkũ Gĩkũyũ mũndũ gwĩtwo Kamau mũndũ agĩaka rĩ mahiga matiumaga kũraihu nĩ cia mĩako itirĩ kũraihu ndũreke ngwĩre ũndũ ũmwe ũkenetie andũ na kĩratũma andũ mateng'erere kũu nĩ ũhũthũ ũrĩa wĩho thĩinĩ wa gwaka tondũ mahiga marĩ hakuhĩ mũno mũthanga ũroima hau maĩ mahiũ na nĩ hakuhĩ mũno ũguo cost ĩ thĩ mũno mũthanga mahiga kagoto ciothe ciĩ kũu ci handũ hakuhĩ mũno ũguo cost ĩgathiĩ thĩ mũno koguo na ũhoro wa security ya matũra mau nĩ njega sawa tauga nĩtũgeretie mũno na ngwĩciria mwĩrori witũ nĩona nginya police post ciĩkuo nĩona borithi ciĩkuo nĩ kũndũ gũtirĩ ũndũ gũtigarĩtie wanjĩra thirikari nĩ ĩgeretie mũno gũtigĩrĩra atĩ andũ acio mena maĩ tene kũrarĩ na thĩna wa maĩ tene kũrarĩ na thĩna wa maĩ kũrarĩ thĩna wa maĩ na barabara na thirikari nĩ ĩgeretie na harĩa ĩkĩreretie mũndũ akauga tondũ nĩ mageretie na kũrĩa itarĩ thondeke contractor me on site na iria ingĩ nĩ hĩndĩ iraplanwo haya wakamwĩra he kĩrĩa kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũrio mũno kĩgiĩ ũhoro wa taitũ mĩgũnda nĩ na taitũ wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thikũ ici andũ nĩ mara complain mũno nĩ ũndũ wa kambuni iria ciũkĩte cia kuma tene cikoretwo cikĩendia na igakorwo kwĩna gathĩna atĩ kwĩna double allocation na kwĩna mũndũ ũrendia mũgũnda ũtarĩ wake maũndũ ta macio ithuĩ thaa ici kĩrĩa gĩatũmire tũingĩre ningĩ another reason yatũmire tũingĩre thĩinĩ wa mũgũnda nĩ kũ make sure nĩ twahũthĩria ũrĩa mũgũri ũrĩa ũraigithia na ithuĩ twamũhũthĩria wĩra wake atĩ no aikare
no agure at rest. Tuka make sure ati thaisi tuya project tuka make sure ni tuya wa mbere na tumithomimite ikarorwo mawakiri twinao akorora mugunda kana wi sawa surveyor nake aka make sure ni athie on site na ni a make sure that it is 50 by 100 na ni jihuru riu kumia na hau the next thing mugunda uyu turakwenderia twambiririe naguo mierita 5 mithiru kwambiriria kuakwaya kucoka kugia na title yukeretwa ini ritu kuma hau gutinia go make sure that all those title deeds cia brought iria ciothe ci hau thini wa project ati ni ciagia na title yayo individual title koguo brought ici ciothe project ici twina nacio na brought ici ciothe cie guku cina individual title deeds iria cieritwo ini ritu cietereire owe uke tugucenjerie ritwa ini riaku. Yes. Koguo title migunda no ina title. Migunda no yothe ina title na title cie ofici-ini itu. Yes. Kama uhe mundu wa bagukena njira andu acio marari uhoro wa ma ni agurire mugunda kwa nyita mukundi. Koguo gocio ni mundu anyandikira haha. Ikanjira tiriri bona ni muteithagiriria mundu process ya kuya title kana mundu arihia he kindu kingi kiongagirwo kana ni mundu agura mucoka mukamuhe process mukamuteithia kuya title kumugarurira. Koragwo choice yaku no tukugarurire na no tugucainire uria watho ugite tugutware board tugucainire akwe tondu no igwa title deed already no njira na igere ithuĩ tũthindĩkane na process ĩyo tondũ process ya title nĩ ũkĩũĩ wa mbere ũrĩa gĩthiaga nĩ kũmbuka board concept ya land control board so kuma hau nĩ ũgĩthiĩ na nĩgetha ũkĩrĩhĩre kuringana na thirikari na nĩ kwenda ikara gĩtũkanagia namba tondũ kũmũrenda namba namba thengio mũno namba mwĩroreri witũ wahũrana nĩgetha tũgũteithia nĩgetha wĩgĩre mũgũnda mũno makĩria mũgũnda ũyũ wa bata mũno kana area ĩno ya bata mũno tũrauga ya kũndũ gũgwĩtwo Gĩkũyũ mwena wĩgiĩ thigio ruti icio namba itũ ya thimũ nĩ 0719 120 120 namba hũthũ mũno 0719 120 120 Ndero he mundu ranjira atiri muthuri cia reta Michael Njenga wira turuta wira nake guku ndekirangirwo ati ngari kamutaraire na Michael Njenga ndo mundu wa kiuria ni hindi murendia migunda niki mungirahira miaka iyo mukoretwo mwita Nova Prime mundu gwitwo CEO akamira ucokete twire atiriri niku kungi mwena indo rutigathigio kindu kimwe tungirahira wa mbere ni Ngai tungicokeria ngatho ni wa mbere Mr. Githinji no tucokeirie Ngai ngatho ni undu wa kwendeka ni andu ni undu wa guka wita kambuni njeru arafu andu magakwenda kiu ni kindu kimwe ingirahira Ngai muno. The second thing ni ingicokeria Ngai ngatho ni tondu thiini wa migunda iria yothe tuoete project citu tuoya handu ni ciendekanaga kuria andu ni ciendekanaga kuria andu ni tugagicokeria Ngai ngatho muno. Wa gatatu no njokerie investors aria maigithitie na ithuĩ muno na muno ni ngucokeria nginya andu aria me abroad tondu ni maigithitie na ithuĩ muno na ni tutumite title deeds through DHL na igakinyira aigithia aitu aria me abroad na kaundu gaka ni karakenia na gakatukenia muno ati no hote kuigithia we abroad na title tuga processora na tugacoka tugagutumira na igagukinyira na kindu kimwe na andu aria me abroad ndirathomire ndirona ni marateithania muno ni mareranira makeranira ni ndironire handu tauta kamakisi twendeirie andu ingi aria moire ni andu me abroad kundu kuria kungi ni twendetie ta Kamuru project ya Kamuru nayo ni yathire na njira ya ihenya muno kuguo no njokerie Ngai ngatho na njokerie investors aria maithie na mbere na kuigithia na ni njui umuthi naguo ni try invite we mwiroreri
witu gutuika one of us umuthi guko join Nova Prime fraternity tondu this company no tuge nio njega thaici ya kuigithia nayo iria ina uigiriki. Thank you muno bana CEO. Mundu gutwo Kamau to digital Kikuyu kana thigio tumwe na indo nikuko ngimwe na indo na cirakinyia ki? Twina indo kundu na kundu ni turi na project yengi njega muno iharehe gwitwo Joska. Fact yo nayo ni ndagika 2 kuma barabara-ini iyo ni 50 by 100 kana 8 of an acre jihoru ka Joska turendia ni ithovanika ni turendia 550. Naona kuo mwerori witu twendete kuona kuo woka ona offer iri okuo ira turaheana thiini wa project citu ciothe ni kundu kwega muno kundu kwirede na ona kuno tuigiriria andu na no tukwirigira andu plot ciao kuu thiini woka twagutwara wona wagukenia gutiri undu ungi kugo akinyia ki guko Joska kurakinyia 550 550,000 niguo na he mundu kwaja wajira atiri na tigo gucokia thutha haria Rwamburi wina kia na ni arenda no muonere etagwo Watoni njira ni arenda mugunda hau Rwamburi tutire nako at the moment tutire na kia hau ithu turendia haria hau twatariria wega muno haria thigio at the moment tutire na ndiri ukaturie kanyama na hau andetagwo Ng'amba ni ndoragwo ni gavana Mucendu nduthie ndora na hau handu hetagwo Ng'amba ni ndamenyire mene ya thigio ni kundu kungi rutiga Joska kwina kundu kungi bwana CEO yes kwina kundu kungi twina broti cie matu Thika Garissa highway only 1 minute kuma this Thika Garissa highway handu hetagwo Kivandini na mwiroreri no njende gukwerethera project ino ya matu ni on Thika Garissa highway tiwigire na thiini ni Thika Garissa highway kuma Thika Garissa highway only 1 minute kuingira hau thiini twina 50 by 100 irathi turaciendia na bei ya 350,000 ni kundu kwega muno mai na thitima ciothe ci kuo. Thank you muno. Haya ni kurikiria turarikiria mathaa maitu ni guthira ndirenda tucokerere indo iria twaririe muthenya wa umuthi nigetha na turirikanie nginya namba ya thimu na kuria mundu angimuona na discount yo magitura ya nginya Valentines. Ni wega muno mwiroreri bitu ni tondu wa kurwe hamwe na ithui o toguo twagweta ni ati twina project twina cio kuria kurakura muno kundu gugwitwo Gikuyu Thigio o haria Kamangu ndagika ithano kuma barabara ya Thogoto Mutarakwa road uingire na ina tamak gutonya nayo hau thiini ni ndagika imwe kuma tamak nginya haria project itwiri iyo turendia 1.1 million na ndo nyite na beno nigetha hure tondu maundu maingi tukwerethere muno wabici nigetha ukore tukwerethere na nigetha utukore tugutware uthie wone hura na beno 07 19 120 120 0719 120 120 iyo ni project imwe tuna project yege turameta phase 2 woko Thigio na ugugira hanini muno kuma he project iyo ya mbere project iyo tauga ni 8 of an acre ni tuirigite ni tugathondeka barabara mai mekuo thitima ciekuo uguo na ni red soil wetereire ogukatu nigetha uigithie na ithui wake kana huthire plot yaku uria ukwenda turamiendia 920 na toguo director witu atwira ida riri ria wendo ndino turorete mweri 14 uria kuigithia na ithui kana ukugura na ithui kumanagia na riu nginya hindi iyo tukigwa twina kamurungu na kega turaheo turacokirio ciringi 5,000 tucoke tukorwo twina ukiheo dinner ya andu eri mahua na chocolate ni undu wa wendo ona gutuika mbona Njoroge muthenya ucio no gukiri andu na turama advice tondu no gakorwo kwe muthenya wa wendo mweri 14 no gakorwo andu a Kristiano makiingira ihinda ria binyerekia riu egatatu ka mohu uguo ri na wacio a Kristiano acio nao turauga ni kahinda gaku gakwiuma uigithie ni undu wa family yaku mundu angenda guthii kuni mumutwaraga kana tondu tigani ndirenda guthii kumenya Kikuyu ni mutwaraga na ni kurikia turarikia ni tuheanaga free site visits wi hari yori
ukawa wabici citũ one of our any of our offices nĩ tũgũgũtwara kuona mũgũnda for free daily. Na kwanjĩrĩria rũciũ andũ arĩa magoka nĩ tũheanaga ona to gũthiĩ free site visit kwĩna to goodies tũheanaga ũgĩthiĩ site visit ndũgũthiĩ o ũguo. Yes. Thank you mũno mathaa maitũ nĩ mathira ndĩ mũgeithia nĩ Lucy Ng'ang'a wa Mbeũ ya Ngai anjĩra nĩ anakũu no anakũu kwanyu nĩtwendete tũpatinaga nake na nĩ atũkũrĩtie mũno. Lucy Ng'ang'a Ngai arokũrathima tũĩ o nawe wĩna mũbango ũcio wa gũkana nĩgetha ũigithie na ithuĩ. Thank you mũno mathaa maitũ nĩ mathira ndenda mwacoka kũrĩa kwanyu mũgeithie andũ anyu na mũgeithie arĩa mũrutaga nao wĩra na mere na tũmũhoere mahinda mega na mũrĩme gũkumia ĩni nĩgetha ona Ngai arathime wĩra wa mũko manyu. Tũkuga Ngai arathime Inooro TV nĩ tũre na nĩ tũmĩendete na nĩ tũkwendete mũno nĩ twendete nginya ona ngavana mũno nĩ ũrĩa mũtũtwarithagia. Okay mũgamba waku nĩ tawa Michael Njengai. Thank you mũno mũndũ witũ Albert Kamau manager wa Nova Prime na CEO wa Nova Prime ũgwĩtwo Moya Anthony nĩo tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ tukarĩrĩria ũhoro wa wĩigithia na wendia wa ng'ũndũ. Nĩ makũhe namba yao nĩ 019120 nĩgetha waranĩrie nao nĩgetha ũgĩteithĩke ũrĩa othe ũngĩenda gũteithĩka ũkĩenda kũigithia nao. Hau nĩho tũgũtiriha part ĩno itũ ya Inooro rũcinĩ ya debate nĩgetha nake Kamau wa Kang'ethe atũtware kũrĩa matũra ma Kĩambaa acemanie na Kawanjikũ. Kawanjikũ nĩ mũmbunge na rĩu tũkĩmwĩta nĩ wa rita rĩa kerĩ kana nĩ wa rita rĩmwe na nuthu nĩ egũtwĩra nĩ megũkorwo nake makĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Niĩ nĩ ngũcokereria kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya Inooro rũcinĩ tindia wega.